Taũni-inĩ ya Ngatho Junction mwena wa Ithanga nĩkuo waki wa barabara cia kilomita 100 ũrugũrĩirio mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Target ya gũthondeka makĩria ma barabara kilomita 200. Kilomita 100 nĩ cia mwena sub county ya Ithanga, Kakuzi, Mutubiri na nĩkuo tũrĩ ndagĩka ĩno. Na barabara ici irambĩrĩria handũ hetagwo junction, handũ tuhatĩtwo junction, tuthiĩ kũndũ hetagwo Mũgumo, tuthiĩ Ngereria, tuthiĩ Makutano, tuthiĩ Mute, twambate tũke kwa Jimmy, tuthiĩ handũ hetagwo Moscow, tucoke kũndũ hetagwo Macfast, tũrĩkie mwena wa Kakuzi. Taũni-inĩ ya Gatũnyũ waki ũngĩ wa barabara cia kilomita ta ici warugũrio mĩaraho kũrĩa itanyĩtwo kũhingũra matũra maya mothe na kũhũthia mĩthiĩre. Kilomita 100 makĩria tũnyitĩte andũ a macani nĩgetha mahote gũtũtũga macani mao, andũ a kahũa nĩgetha mahote gũtwara makahũa kao, andũ a avocado, andũ a ndĩri nĩgetha mahote gũtwara iria ũrĩa kwagĩrĩire, na andũ a kĩndũ gĩtagwo boda boda na mama mboga makĩruta mawĩra mao kana magĩthiĩ mĩhang'o yao mathiĩ matarĩ na kĩndũ gĩtagwo thĩna. Na sana sana watu wa upande huu wa chini Ithanga na Kakuzi ni wakulima. Kwa hivyo wakati tunapoona jambo kama hili kupitia kwa mheshimiwa wetu waziri MP Edward Mureu, tunafurahia sana kwa sababu tunajua ya kwamba mambo yetu yatakuwa mazuri. Mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mureu akiuria nĩ kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa barabara ici ciothe kũhe aikari mawĩra. Anake aya na iretu ya megũkũ maheo mawĩra makone first priority. Tunasema usalama inaanza na sisi wenyewe. Kwa hivyo mgeni haizi tuletea sufuria ya kupika ugali alafu tubebe sufuria yenyewe. Kwa hivyo tunasema tuanze na sisi wenyewe ambao tunaletewa project tuchunge. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ aikari arĩa maugĩte mĩthiĩre nĩ kũhũtha. Barabara ciagĩra ona mawĩra nĩ mekũhora, ningĩ mbeca nĩ ikũhorera mũhuko tondũ tũtũraga kwa mabundi. Arĩmi nĩ megũcoka kumeria indo ciao mategũthumbũka na matekũrĩha mbia nyingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.